Andũ matanyihire 6 nĩ marakuire hwayo wa ira na angĩ 7 marahonia nguraro thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Narok thutha wa ngari mũthemba wa Toyota Sienta na Subaru Forester kũgũthana kĩongo gwa kĩongo itũũra-inĩ rĩa Siranga barabara-inĩ nene ya Narok gũthiĩ Murot. Wakati tulikuwa kwenye gari ilikuwa kwa speed, hiyo gari aina ya Sienta ilikuwa inafuata lori nyuma. So wakati ilijaribu kuovertake pale kwa beehives, gari nyingine ilikuwa inatoka upande ya Bomet ikaweza kutokezea, na gari nyingine ilikuwa mwendo wa speed. Gari ambayo tulikuwa ndani, gari ya Sienta. Kũringana na OCPD wa gĩcigo gĩkĩ John Mũmanyi augĩte ngari mũthemba wa Subaru Forester ĩrahĩtũkaga ngari ĩrarĩ mbere yake atanacemania na ngari mũthemba wa Toyota Sienta kũrĩa maragũthanĩra kĩongo gwa kĩongo na andũ 6 marakua hau. The Sienta was headed towards Murot direction, whereas the Subaru Forester was headed towards Narok direction. As a result of the accident, unfortunately, we lost 6 lives, and we had 11 passengers, that is inclusive 2 juveniles. Mĩĩrĩ ya 6 acio nĩ ĩratwarirwo mocarĩ-inĩ wa Narok Referral Hospital yetereirwo thuthuria makĩria. Gũkũ Mũmanyi akĩũria atwarithia ngari hamwe na atwarithia bodaboda gũkorwo marĩ ritho mũno makĩria rĩrĩ kũraura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.